Geukia Geithi mwireri wa Kameme TV hari hothe uranyamukira uri utuku wa umuthi ni mahinda mangi mega tukunyitanira nawe thiini wa Mutamburuko Wa Mohoro tumenya ni mareko matinda magikunuka icigo itiganite cia bururi. Gikuyu akiuga mwathwo ni nda akirite mwathwo ni ithe. Mundu ugwathwo ni ithe ndangimwira ageke uru no nangimwire ke uru ni amba gwicokera. No mundu gwathwo ni nda mukoroko ndungimureka haria hothe ona kindu angeikia muhuko kana angiria akoragwo guthukite na no kyo gwakirirwo mundu muhutu gutire mundu atangita nyina wakimenyaga mahinda mari mothe mwathwo ni nda akirite mwathwo ni ithe. Reke tuone mamwe ma maria tukuhaririirie thiini wa Mutamburuko Wa Mohoro. Munini wa mutongoria wa bururi Rigathi Gachagua gukirira mbunge aria mararegana na mutaratara wa kigina wa mwaka uyu akiuga no kahituka kuona mari na namba ya mbunge ingi thiini wa mbunge guku ngwataniro ya Azimio ikiregana na mutaratara uyu kaimana. Arwaru aria marathie gucaria motungata ma urigitani thibitari-ini cia andu kiumbe icagi-ini kuhitukira mutaratara wa urigitani wa NHIF kurio meharirie kurika muhuko thutha wa ngwataniro ya thibitari ici kurugamia motungata ma NHIF kumana na gucerithirio kurekererio gwa kigina. Uheani wa mai kuri makiria ya micii 5,000 mwena wa Eburu na Ivasha kaunti-ini ya Naikuru gutharara kumana na ngucanio ya mugunda hakuhi na iria ria Naivasha. Na Mukenya Faith Kipyegon kufuja rekodi ya ihenya ria mita 1,500 hindi ya mahenya ma muthiururuko ma Diamond League maria marahanikire mucini wa Florence bururi-ini wa Italy utuku wa ira. Orege mwirori mwendega kunyita ugeni njitagwo Njoroge wa Kimani mwathiri na njira ciiko ni wagaki wa muthoni. Tukiambire ni ati munini wa mutongoria wa bururi Rigathi Gachagua ni ahinyiriirie no nginya mutaratara wa watho wa kigina wa mwaka uyu ukahituka bunge-ini ya bururi ona thengia wa uregani munene urio mutaratara uyu ukoretwo gitungio ni Akenya undu umwe na atongoria a mwena wa mung'ethaniro. Akiarire kaunti-ini ya Kitui Rigathi ugite mwena wa thirikari niguo uri na namba nene ya bunge thiini wa bunge ya bururi guku agiukirira a bunge ya mung'ethaniro akiuga ona thengia wao kuonania uregani hari mutaratara uyu wa kigina no marathie na mbere na kuria thirikari imatafanirie tabarira cia uthii wa na mbere icigo-ini iria maumite. Mwana wa Gunya ni uratwambiriria na riboti ino. Munini wa mutongoria wa bururi Rigathi Gachagua tinda mwena wa Ikamba-ini umuthi kuria kinyiri igongona-ini ria harambe thukuru-ini wa St Charles Lwanga kaunti-ini ya Kitui. Ni hindi igongona riri Gachagua acungiriirio gucokeria atongoria mwena wa mung'ethaniro kumana na uregani wao kuri mutaratara wa watho wa kigina wa mwaka uyu thutha wa mubunge wa Kitui Central Makalimuru kuria thirikari itige guthing'iriria muingi kunyita mbaru mutaratara uyu. Sasa tusipochukua ushuru mheshimiwa itabidi tukope. Na tukikopa lazima tulipe. Na hiyo ni maneno hayawezekani. So ni mzuri pia tukipata nafasi. Hata kama mnataka kufurahisha wananchi kwa sababu watu zaidi wataka kutoa. That is normal. Hata askofu anajua. Hata pale kwa offering inakuwaga na kibarua. Agitianiria matete maya Gachagua hinyiriirie ati mutaratara uyu no nginya ukahituka bunge-ini makiendaga na matekwenda makiria kuona matire na namba njiganu cia bunge kurugamia mutaratara uyu kumana na kuhituka bunge-ini. Sasa mheshimiwa, ukienda kupinga finance bill, hiyo dam haitajengwa, hiyo barabara haitajengwa, hii pesa unatuuliza kwa shule hii tutatoa wapi? Mimi ni mkulima mdogo, mshahara yangu iko hawezi tosha, ya William Ruto hawezi tosha. Wacha tuambiane ukweli. Lazima tuchukue ushuru
ya kufanya maendeleo. Kiumia-inĩ gĩkĩ ngwatanĩro ya Azimio la Umoja nĩyanĩrĩire gũteanĩria mĩario ya ũiguano ĩrĩa ĩratabanagio nĩ kamĩtĩ ya mbunge 14 nginya rĩrĩa thirikari ĩgetĩkĩra kweheria mũtaratara ũyũ wa kĩgĩna mbunge-inĩ kuona wahota gũgakorwo na moritũ maingĩ kũrĩ mĩtũrĩre ya Kenya. Rĩu Gachagua akĩgweta ũndũ ũyũ to hinga kuona guoko-inĩ kũngĩ makoretwo makĩũria thirikari ĩtabanie tabarĩra cia ũthii wa na mbere. So hii lugha ya kuambia watu wasitoe ni ya kufurahisha watu, lakini huwezi ambia watu wasitoe at the same time waombee barabara, waombee maji, uombe shule zitengenezwe. Itakuwa haina maana, because unaongea na lugha mbili. Kwa one side unasema watu wasitoe ushuru, then unasema tunataka maji, tunataka barabara, mashule iko shida, then how do we do it? Agĩtetera mũtaratara ũyũ Rigathĩ augĩte thirikari ĩrĩ na kĩhĩri gĩa tabarĩra cia ũkũrĩithia no nginya ikinyanĩrie kũrĩ mũingĩ. Rĩrĩ kĩhĩri kĩa aruti wĩra thirikari metereire kwamũkĩra mĩcara yao hatarĩ gũcererwo maũndũ marĩa mothe marabatara mbeca iria thirikari ĩracaria. Juzi mnasema hamuna walimu ya kutosha. Tumeandika 35,000 teachers. We need to pay them. Tunataka kuandika wengine 35,000 next year. Lazima tuwalipe. Hiyo pesa itachukuliwa kwa wananchi. That is the truth. So as much as tunapika siasa na kufanya maandamano na kuweka sufuria kwa kichwa ni sawa, but you must also be truthful to the people that if you don't collect taxes there will be no development. Igũrũ rĩa maya Rigathĩ nĩateanĩirie rĩendekithia rĩa mũng'ethanĩro rĩa bũrũri ũgayũkanio maita merĩ akiuga kĩu nĩ kĩroto gĩtarĩ na mweke wothe wa gũkinyanĩra. Why do you believe lies during the day? Haiwezekani ati Kenya igawe mara mbili atakuwa marais wawili. Sio ni ndoto ya mchana. It is not possible. And you leaders from the Ukambani nation, you follow these men blindly mkijua ni uongo. Kama hiyo mzee amechoka kukaa Kenya, si aondoke peke yake. Kenya iendelee. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mohoro wa Gunyama. Mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩaranĩire wĩrutĩri wa thirikari yake gũkũria iganda cia gũkũ bũrũri-inĩ arĩ njĩra ĩmwe ya gũthondeka mĩeke ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ na ningĩ gũtigĩrĩra ũtonga wa bũrũri nĩ wakũra. Akĩaria hĩndĩ ya kĩgomano na anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa ũthondeki wa indo na iganda, President augĩte kũgitĩra iganda cia gũkũ bũrũri-inĩ na kuongerera wagĩrĩru wacio nĩ gwĩkĩrĩirwo mũno thĩinĩ wa mũtaratara wa kĩgĩna wa mwaka ũyũ ũrĩa ũtanyĩte gũtemanio thĩinĩ wa bunge ica ikuhĩ. Rĩrĩ ndereti ya mũtaratara wa kĩgĩna ya mwaka ũyũ ĩthiĩte na mbere na gwakĩrĩria makĩria kuonania ũrĩa mũtaratara ũyũ kwambatĩria ngarama ya mũtũrĩre kumana na kuongererwo kwa magoti. Mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩatarĩirie mũtaratara ũyũ ũrĩ na mũbango wa kũgitĩra iganda cia gũkũ bũrũri-inĩ. Singapore was like Kibera. Akĩaria hĩndĩ ya kĩgomano na anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa ũthondeki wa indo na iganda, President augĩte thirikari yake nĩ harĩrĩirie kũgitĩra na kũgacĩrithia iganda cia gũkũ bũrũri-inĩ kumana na indo cia raithi iria ithondekagĩrwo mabũrũri-inĩ ma nanja. We are imposing a 30% duty on imported furniture. Why are we importing furniture, good people, from China and all manner of places when we have our young people from Tibet, we have wood products? It can be made locally. Explain to me, give me one reason why we should continue to import furniture from wherever. There is no reason. President nĩongereire kuga kũgacĩra kwa iganda cia gũkũ bũrũri-inĩ nĩ gĩtugĩ kĩmwe gĩa gũkinyanĩria gũkũra kwa ũtonga wa bũrũri na gũthondeka mĩeke ya mawĩra kũrĩ makiri ma mbeũ njĩthĩ arĩa marĩkagia mathomo o mwaka. I want to encourage all of us here, especially my good friends in the private sector, that it is important for us collectively to think about how we are going to create opportunities for the 800,000, 1 million young people will churn out every year from our education system. President nĩathiĩte na mbere kuga hatirĩ na mahinda ma gũteanga kuona mabũrũri marĩa twarĩ gĩkĩro kĩmwe namo mĩaka-inĩ ya 60 na 70 nĩ magacĩrire na bũrũri witũ no gũkirita ũrakirita. We have also said, why are we importing paint? For heaven's sake. Ngumi here says
it is possible to manufacture paint in Kenya. Let us support local manufacture. Hamwe na honge iria president ugite ire no hoti makiria wa gukura na njira nene ni iganda cia guthondeka njũa cia mahiũ, uthondeki wa ngora cia nguo, dawa na maguta ma kuruga. Makiria magavana 20 ni marekinyetie thiini wa giikaro giki. Riu president ni oritie na iganda ici mahimbirie riera riega ria wigithia riria riri kuo guku bururi-ini guthundura iganda makiria. We have removed tax on equipment and materials for manufacture of pharmaceuticals in Kenya. Again, to support our universal health coverage and to make medicine affordable in Kenya. It is there in the budget. I don't know why people are not reading. 7 value chains that we've talked about. Tukigukira ripoti ya kihani ati arwaru aria marathie gucaria motungata ma urigitani thibitari-ini cia andu kiumbe icagi-ini kuhitukira mutaratara wa urigitani wa NHIF riu ni moritio kwihariria kurika muhuko makiria thutha wa ngwataniro ya ene thibitari ici kurugamia motungata ma NHIF kuma na gucerithirio gwa kurekererio gwa kigina. Kuringana muikariri giti wa ngwataniro eno Brian Leshenga, NHIF ifatie gukorwo ikirekereria kigina kuri thibitari ici o kiambiria kia mieri 3 no nginyagia riu ndirireka uguo ta uria Ngina wa Wandurwa aratariria. Gana na marua kuri muikariri giti wa bodi ya ruhonge rwa NHIF Michael Kamau tariki 29 mweri muhituku ngwataniro ya ene thibitari cia andu kiumbe icagi-ini maugite NHIF ni yagararire wiguano wa ngirimiti iria mekaniriire ya kurekagiriria kigina kia mahuthiro ma arwaru o kiambiriria-ini kia mieri 3. Muikariri giti wa ngwataniro eno Brian Leshinga atariria ati riu gukoretwo na ngucanio irethegea na mwihoko wa thibitari ici kwamukira mbeca riu uhanite tawaringa ihiga. Na tulikuwa tumepewa hakikisho ya kwamba kufikia mwezi wa 5 ukianza karibu tarehe 5 hivi hayo malipo yatakuwa yamefanywa. Tukakubali, ingawa hiyo ilikuwa delay bado, lakini tukakubali kwa sababu tulielezwa kwamba tunazo changamoto za kifedha katika serikali. Gucerithirio kwa mbeca ici gucungiririe thibitari nyingi kuremererwo ni gutwarithia na mbere mihango ya o muthenya ari hamwe na kugura dawa na kuriha aruti a wira. Tumekuwa tukipatia NHIF credit kwa sababu wakati unatibu bila kulipwa hiyo unapatiana credit, na tumepatia NHIF credit ya mabilioni ya pesa na imefika mahali hiyo credit hatuna uwezo wa kupatiana. Thiini wa marua maya ngwataniro eno ni arutite mukana wa kurugamia motungata ma NHIF na handu-ini ho gukuria arugamiriri a thibitari ciothe gukuithia garama ya urigitani arwaru aria maracaria motungata maya riu magibatara kuriha mbeca farifari. Kuanzia tarehe 31 mwezi wa 5 wale beneficiaries wa NHIF ambao wanakuja kupata matibabu ya outpatient kwa sababu hatuwezi kujimudu tena, itawabidi wagaramie matibabu kwa kulipa pesa. Hamwe na motungata maria arwaru maririhagira ni marihi ma kuona dagitari, marihi ma ithimi cia laboratory, orundu umwe na marihi ma kwamukira dawa. Generally cost itakuwa between 1,000-1,500 kwa magonjwa ya kawaida, na ikiwa ni yale magonjwa sugu ama chronic illnesses kama diabetes ama high blood pressure, unajua gharama ya matibabu ya hayo magonjwa iko juu. Kwa hivyo tuna expect consultation itafika maybe hata 3,000. Akiaria hindi ya mabura magukungwira muthi wa madaraka, mutongoria wa bururi ni eraniire ati thirikari ni gukorwo igitabania mugaruruku ruhonge-ini rwa NHIF ona kuhanura uguo. Leshinga akiuga gucenjia ritwa tu ti kuiganu amu ruhonge ruru rukoretwo rugithua kwa ihinda iraya. We are reforming the National Health Insurance Fund to meet the urgent needs of Kenyans at the bottom of the socio-economic structure by actualizing its purpose as a social medical insurance facility. Financial management iko mbaya katika NHIF na pia tunaita revenue base, ile kiwango cha pesa ambacho NHIF iko nacho iko chini. Handu-ini ha Kameme TV gitagwo Ngina wa Wandurwa. Ni riboti ya kuguoyohia makiria kuri andu aingi aria makoretwo makirumirira na kuigithia na mutaratara wa NHIF marena mwihoko wa gukamukira motungata ma ugima mwega wa mwiri, na tukwihoka ati thirikari ni gwika mituki kuingirira na gutigirira kandi ici ni ciambia kuhuthika ringi na citeithie a Kenya. Tukomba guikiria na riboti iyo, ndugathie kuraya, ndiracokereria na mangi maingi.
mzuka cash bonus ni ya kila mtu. Cheza na shilingi 10 tu na ujishindie shilingi 5,000 baada ya kila nusu saa. Si hayo tu, kila unapocheza tatua 3 na shilingi 100 au zaidi, utashinda tatua mzuka cash bonus ya shilingi 40,000 dakika 30 zijazo. Pia utapata nafasi ya kushiriki ndani ya tatua bonanza show na uchomoke na hadi shilingi $500,000, pikipiki, generator, car wash machine na zawadi zinginezo. Nenda kwa M-Pesa, chagua paybill number 150150. Chagua nambari zako 3 za bahati kati ya 0 hadi 9 ukifuatanisha na neno KTV. Cheza na kati ya shilingi 10 hadi 1,000 na ushinde tatua mzuka cash leo. Treat familia to unforgettable moments na Star Times. Usiwachwe nyuma. Cheki Hello Mr. Right kwa Rembo TV. Saisi tall and handsome. Ni mwanaume ni kiasi. Familia nzima ijibambe juu tuko na favorites zote. Picheko. That's amazing. Emotions. Didn't I already tell you that I want you to be mine? Entertainment kusuit kila budget na lifestyle. Drama kibao. Action ya kubamba. Familia nzima ijibambe juu tuko na favorites zote. Entertainment kusuit kila budget na lifestyle. Download Star Times on ucheki favorite shows zako on the go. Star Times, enjoy digital life. Coming soon, an all-new Focus on Africa with me, Waihiga Mwaura. I'll be live from our studios here in Nairobi every weekday with deeper analysis, conversations, and explanation. Focus on Africa from BBC News, making sense of stories from the continent and around the world. No wende andu aria makurigicĩirie arata hamwe na family yaku muikarage na thayo na mukenete. Nyitanagira nani Ngugi wa Karanja ngigutereba thiini wa tabara ya kwibanga guku gwa Kameme TV. Urathie gucokora thimo na thimo yoti yaku. Tigai kwaria mbere ya ciana. Athuri mendaga leadership koguo angĩkorwo mũthuri waku ndoĩ ikara ũguo mũrĩ akĩgu. Oro muthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ nginyagia thaa 6. Wona thĩna kĩũra rũga. Kumutwarira ihwa kumuhe chocolate o mundu ena rũthiomi rwake. Nĩ mũndũ amenye mũtumia wake akenaga rĩ. Tiga guthaka na mũndũ mwari ndugu nake. Angĩkorwo nĩ ũrenda kũrũgamia mũciĩ waku. Tukurehagira ageni mwaki magutara. It's all about communication. Kwiyaria, kwiiturura, ukahutha ngoro yaku. Nawe ugatigwo ukibanga. Maundu maya no igubangwo. Ambĩrĩria harĩa uri na kĩrĩa wĩ nakĩo. Good. We wibange. Mwiroreri mwende tugacokereria na njitikiria tuthie na mbere na maria matigarite. Kanjo ya hori biacara haria mekuruhanagia na thogore ya cuma ngũrũ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ rutĩte mũkana kũrĩ andũ arĩa marendia cuma ici nja wa bũrũri na njĩra ya magendo kũhĩtũkĩra mĩhaka-inĩ ya Lungalunga, Maraba, Busia na Namanga. Mũikarĩri gĩtĩ wa kanjo ĩno Francis Mugo na ũrĩa ũraragia na hori biacara a cuma ngũrũ kuma mwena wa gĩcũa-inĩ rĩu nĩ orĩtie arũ nake methe kĩhonia gĩa gũtũũra kĩgiĩ wĩici wa cuma cia thirikari, akiuga nĩ mandĩkĩire mũnene wa borithi nĩguo maheo marĩtwa ma andũ arĩa marahũra biacara ĩno ya kũiya cuma cia thirikari. Wanjeri wa Kariuki na riboti makĩria. Mũikarĩri gĩtĩ wa kanjo ya gũthaitĩra thũgũri wa icunguruma gũkũ bũrũri-inĩ nĩwe Francis Mugo oro hamwe na ũnyitanĩri na rũhonge rwa endia kuma gĩcũa-inĩ nĩ manyitanĩire nĩguo gwetha kĩhonia kĩa wĩici wa cuma gũkũ bũrũri-inĩ. Kuna watu wamekuwa wakismuggle vyuma nje ya nchi kinyume na sheria, wanatumia mipaka ya Lungalunga na mipaka ile iko pale Busia na mpaka ule mwingine uko Namanga. Wamekuwa kitumia hiyo mipaka kupeleka vyuma nje ya nchi bila kufuata sheria. Akiaria mũcemanio-inĩ ũyũ Mugo nĩorĩtie endia icunguruma ici gwĩthemana na gũthiĩ mũgarũ na mawatho marĩa magathĩkĩtwo ma gũthũrima thũgũrĩ ĩno. Na tukikupata, jambo la kwanza ambalo tunafanya, tunahakikisha kuwa tumekukamata, tumekushtaki, kisha baadaye tuna withdraw ile license yako ya kufanya biashara.
So tunataka kuambia wale wafanyabiashara wote wakaweze kuwa katika utaratibu wa kufanya biashara ambao ni mzuri. Oho Mugone ugite ni mekwaja kurumirira mawatho maria magathikirwo mwaka-ini wa 2015. Sheria inasema kama unataka kufanya biashara ya vyuma lazima uwe na leseni. So tunawashauri wale wamekata hizo leseni, ikifika muda wa kufanya renewals wakaweze kufanya renewal. Mwena-ini wake mwikariri giti wendia icunguruma ici kuma gicua-ini niwe Dickson Kibu augite mucemanio uma wa guthomithiya endia cuma ici uria makuruta biashara hatari guthie mugaru na watho wa thirikari. Tuko na capable and vibrant chairman hapa, anataka kuja kutuelimisha na ofisi yake yote ndio tufanye ile kazi ambayo inatakikana. Ndio hii kazi iheshimike kama kazi nyingine yoyote ambayo unaweza kuingia kwa hardware, duka ya kuuza boga na vitu rejareja, iheshimike ndio tuonekane sote tuko katika kazi. Kibu ni augite sekta ino ni yathire hathara nene riria thirikari yakananirie wendio wa icunguruma ici nguru. Ni wakati ilikuwa imefungwa sababu ya mambo ambayo ilifanyika nchi hii na hatungetaka kurudi hapo tena. Ngiribotera ceceni ya Kameme TV gitagwo Wanjeri wa Kariuki. Maabitha a borithi mwena wa Ruiru kaunti-ini ya Kiambu ni maikitie ngono andu 6 na guthukangia lita 2,600 cia njohi cia ibango iria ikoretwo igithondekerwo rũĩ-inĩ rwa Kamiti. Kũringana na kamanda wa borithi sub kaunti-ini ya Ruiru, 6 aya magakinya igoti-inĩ kiumia gĩũkĩte na thitango ya guthondeka njohi njĩkĩrĩre mũkana. Wanjikũ wa Batia na riboti ĩno. Matongoretio ni komanda wa borithi sub county-ini ya Ruiru Alex Shikondi, maabitha a borithi maratabanirie mũngũrũrio cienderio-inĩ ciothe cia njohi hũgũrũ-inĩ cia rũĩ rwa Kamiti na mũhaka-inĩ wa gĩcigo kĩa Ruiru na Kasarani, kũrĩa marahithũkirie njohi thumu ya mũigana wa lita 2,600. Kuna watu wanatengenezea pombe haramu. Tumefuatilia na tukafika mpaka kwa mto. Tumepata pombe kiasi ya lita 2,600 ile ambayo tumemwaga. Njohi ĩno ĩrĩa yendagio taũni-inĩ ya Ruiru na matũra mangĩ marĩa marigicĩirie ĩrerĩkana ĩrarugĩtwo na gĩko kĩa mĩthemba yothe na kuharibu ile idhaa ya kutengeneza hiyo chang'aa. Ni mahali pachafu sana, na ile vitu ambayo inatumika kutengeneza hiyo chang'aa ni vitu hata inaweza sababisha madhara kubwa sana kwa wananchi. Hĩndĩ ya mũngũrũrio ũyũ, maabitha a borithi ni marahotire gũikia ngono kwĩrwo 6 arĩa magakinywo igoti-inĩ kiumia gĩũkĩte. Tumeshika watu 6 ambao watashtakiwa na hii mashtaka ya kuendesha biashara ya kuuza pombe haramu. Aikari matũra-inĩ maya nĩ morĩtio kũrutithania wĩra na honge cia ũgitĩri nĩguo gũteithĩrĩria kũhũrana na njohi ĩno njĩkĩrĩre mũkana iria ĩrerĩkana gũcũngĩrĩria kuongerereka gwa ciĩko cia ũici, mbara cia kĩmĩciĩ na arutwo aingĩ gũtiganĩria mathomo. Tunawashukuru kwa kupasa habari na tunaomba muendelee hivyo unapoona visa kama hii, kwa sababu hii inadhuru hata mtoto wako mwenyewe anaweza kuwa affected na hii maneno ya hii madawa. Prepare the illicit brews to make it more sweeter. I warn members of the public, these are the things that I used to prepare the illicit brews. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjikũ wa Batia. Na riboti ikuruhanite neno ni ati tutigwitikiria uhuthiri na wendia wa dawa cia kulevya na njohi ngananie kaunti-ini ya Kirinyaga. Ino ni ndumiriri irerekereirio ni speaker wa bunge ya kaunti ya Kirinyaga Muteti Murimi akiuga ta bunge ya Kirinyaga mari mutaratara-ini wa guthondeka mawatho ma kuhurana na kuhukia njohi cia ibango undu umwe na dawa cia kulevya. Muteti kwaragia hindi ya igongona rĩa kurehete hamwe arutwo kuma thukuru itiganite kaunti-ini ya Kirinyaga kumatariria wega wa gwithema dawa ici ona ningi njohi cia ibango. Wainena wakiarie na riboti makiria. Hindi ya igongona rĩa kwaraniria na mbeũ njĩthĩ kuma mathukuru-inĩ matiganĩte kaunti-inĩ ya Kirinyaga kĩharo-inĩ gĩa Kirinyaga, mĩhang'o ĩno ĩgĩtongorio nĩ speaker Muteti Murimi na mũtongoria wa arĩa aingĩ bunge-inĩ ĩno Daniel Mũrĩithi Kĩbĩnga hamwe na MCAs angĩ, mĩhang'o-inĩ ya kũhũrana na ũhũthĩri wa dawa cia kulevya na ũnyui wa njohi ngananie.
Kũringana na spika wa mbunge ya kaunti ya Kirinyaga Mũteti Mũrĩmi, ta mbunge ya kaunti ĩno marĩ mũtaratara-inĩ wa gũthondeka mawatho ma kũhũrana njohi ĩno na matigwĩtĩkĩra thũgũrĩ ĩno gũtwarithio na mbere. Na mawatho tũradraft kũrĩa bunge kuhakikisha atĩ nĩ twanyihia ũthondeki wa njohi, wendia wa njohi na ũnyui wa njohi, na tukahota make sure atĩ njohi it is not one of the revenue stream tũrĩhũthagĩra tukibanga maũndũ ma biria tũrongania gũkũ kaunti. Biria tũronganagia maũndũ-inĩ ma njohi rĩthiaga mwena-inĩ wa rehabilitation na kubuild capacity kuhota kureform andũ acio matuĩke andũ productive thĩinĩ wa society. Mũteti augĩte nĩ mekũnyitanĩra na atongoria kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩguo gũtigĩrĩra arutwo aya nĩ mathiĩ na mbere na mathomo mao. Ndũmĩrĩri yake ĩkĩnyitwo mbaru nĩ MCA wa Ngariama Mũrĩithi Kĩbĩnga. Tũkũnyitanĩra na executive na waheshimiwa kumake sure ciana citũ ciothe nĩ ciathoma na ciahota kũharĩrĩrio gũtuĩka responsible citizen ma Kirinyaga. Mũtongoria wa rĩngĩ mbunge-inĩ ya Kirinyaga Daniel Kĩbĩnga augĩte ta mbunge ya kaunti nĩ megũthiĩ na mbere na kũrehe tabarĩra cia kũnyitĩrĩra mbeũ njĩthĩ, kwaranĩria nao na gũtigĩrĩra nĩ meyeherania na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia na ũnyui wa njohi ngananie ĩrĩa marathiĩ na mbere na kũhũrana nayo, mbara ĩrĩa augĩte nĩ ĩraciara matunda mega. Comrade, nataka kuambia sisi kama bunge na kama watu wa Central Province tumekaa chini na tunatengeneza rules and regulations kuregulate alcohol drinking in this region. MCA wa gũthukio mbunge-inĩ ĩno Bosco Gĩcangi nĩ acakaĩte gũtiganĩrio kwa mwana wa kahĩ ũrĩa rĩu ũrĩirio kombo-inĩ wa njohi, rĩu akĩũria thirikari gũka na mĩtaratara ya kũhonokia na gũthara mũtũrĩre wa mwana wa kahĩ. Thĩinĩ wa generation ĩno tũrĩ gũtĩ mwana wa kahĩ na mwana wa kairĩtu mothe nĩ marenda empowerment, nĩ marenda kũnyitĩrĩrwo, na tũngiuga tũkũnyitĩrwo mwana wa kairĩtu katheri ona mwana wa kahĩ nĩ ekũra, na maũndũ acio mothe tũrona ma njobi mostly ma affectĩte ciana cia tũhĩ. Lazima you must work hard, lazima ukuwe na discipline. Unajua life si easy for a day scholar, ati unaenda na kuna vitu kama drugs huko nje itakuspoilia maisha yako. So please achana na hizo maneno zingine, work hard. Mũbango ũyũ wa kũrehe hamwe mbeũ njĩthĩ kuma mathukuru-inĩ matiganĩte kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ wa gũka na mĩtaratara ya kũmahũra njeki o ũndũ ũmwe na kũmateithĩrĩria kwĩyeherania na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia o ũndũ ũmwe na ũnyui wa njohi ngananie. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kĩharo-inĩ gĩa Kirinyaga gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie. Arutani kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ matũngĩtio regani igoti rĩrendekithĩtio nĩ thirikari rĩa kũrenga gĩcunjĩ gĩa 3% kĩa mĩcara yao nĩguo kũhũra njeki waki wa nyũmba cia raithi. Arutani aya matongoretio nĩ mwandĩki mũnene wa Nati Nyandarua North nĩwe Ndung'u J maugĩte angĩkorwo thirikari no nginyagia ĩrenge igoti rĩrĩ, kĩndũ kĩa bata nĩ kwamba kũmongerera mĩcara nĩguo kuoneke kĩndũ gĩa gũtinio. Thirikari itũ nĩ yugĩte nĩ gũtinia mũcara wa mwarimũ na 3% thĩinĩ wa basic salary, na ithuĩ twĩ rũhonge rũrũ tũkĩte haha kwaria on behalf ya arutani othe a KNUT Nyandarua North Branch, na ithuĩ tugĩte 3% tũtikwenda gũtinio. Tũtirenda gũtinio 3%. Na itũmi cia kũrega gũtinio nĩ ici. Wa mbere, ithuĩ arimũ matikoragwo marĩ a mĩaka ĩmwe. Nĩ kũrĩ arĩa akũrũ me hakuhĩ gũthiĩ retire na makire tene, na nĩ makĩte nginya nyũmba cia rento iria makomborithagia. Ũracoka ũkĩmũtinia 3% ya wĩra ũrĩkũ? Maĩ matahagwo rũĩ makĩnyuo kana kũhũra nguo, no ndũngĩtaha maĩ rũĩ nĩgetha ũite thĩ nyũmũ. Ũndũ ũrĩa wĩ haha nĩ atĩrĩrĩ, arimũ acio makĩte nginya nyũmba cia gũkomborithia rĩ, 3% yao rĩ maratinio nĩgetha ĩthiĩ kũ? Hatikĩrĩ bata wa gũtinio, nĩ tondũ onokorwo to ũguo rĩ, arimũ acio anini rĩ nĩ mebangĩte na sacco citũ, twĩna mortgage, na arimũ acio rĩ
payslip yao ri ndiri kanyamu ni tondu kuringana na sheria cia bururi uyu mwarimu ndatinagio makiria ma 2/3 of the basic salary ni employer wake na already twikarurigi iguru gutinio ni contravene sheria ya mutwandiki na mwarimu tutingika uguo na tiwega. Undu wa keri mahinda maria mwarimu akoragwo akioya roni oyaga roni rwa mbere rwa kugura mugunda na gwaka na ni twakire tene na twi handu tuiganirite ithui no riri kungikorwo he mundu ukwenda ri ndagikigirio no ni tutie kwirwo na hinya twiki uguo kindu kirikiuria ni riri ne kiratuma thirikari yo nyene yende ututinia mbeca onogo tutirakienda kai mundu afucagwo kuria irio na mwire wake ndurakienda irio ni cito bia ni cito turagitia turenda niki koguo guo ni kuonagia hena kaundu tutarahithuririo ndeke ndimwire hena kaundu thirikari itaratwira undu wa ma hena maheni twina kiho tumbikirwo ni thirikari itu. Acio ni arutani a kuma kaunti-ini ya Nyandarua makiregana na gutinio gicunjĩ gĩa 3% kĩa mĩcara yao ile cia kuhura njeki mũbango wa thirikari wa waki wa nyũmba cia raithi. Tukomba guthumũra rĩngĩ ndũgathiĩ kũraya Mudini arĩtie marĩa marĩho nĩ maingĩ magwetereire. Ni mapesa? Ni madona ni. Safi tasema this is the biggest lottery in Kenya with a grand mega draw of 200 million. Tuko na hourly wins za 1 million every day, every hour. On top of that, shopping vouchers. Catch Lotto live every Wednesday, every Saturday at 10 p.m. Oh yes, ni kila Wednesday, kila Saturday saa 4. We, unangojea nini? Rĩbororo nĩ ta ibuku rĩtwo nĩ mũmbi Mugithi wa Kameme TV wale wa maitũ tiga gwĩtigĩra wa monai haha no twatwara fa twakũringithia rwĩmbo nginyagia mĩthũ ĩrege ndarĩ Katana gwako kwĩra nĩ ũrirũ nĩ umagia moto ihogo rwĩmbo tũgakũnengeria rĩa wetia na oho twakurehera aini ngothi a nyĩmbo cia Mugithi wangezie mwana nĩ kũmoza mwago ũgagĩtata o ta ũki Doraga mũtumia ũrĩa waciarire mami kaigua ngoro ĩno ĩkĩmwenda kaigua gũthũthũia Mugithi warĩkia gũkũra rĩkoragwo rĩ ihinda rĩa kwĩrekereria na kwĩyaũra mĩnoga ya kiumia kĩgima weko ũgĩtirabwo nĩ Wanjirũ wa waya tũgakũnyita ũgeni gũkũ gwa Kameme TV na DJ Karim na request yaku tũthaka ĩmwe kwa ĩmwe harĩa tugaga lazima kashike machete okere tuonana no ngeganithia mũthenya wa Jumamothi cienda thaa 4 cia ũtukũ nginyagia thaa 7 tũigue mahĩndĩ magambaka gũkũ gwa Kameme TV mũthegi wa rũrĩrĩ mami nĩkandogariria ndĩkonaga mena mani ngaita maithori. Anybody can get stroke. Hepatitis ona no ũgĩe nĩ kũhutia mũndũ thigino ya mũndũ kũmenyeka thĩna wa higo tigĩkuo. Andũ makoragwo mena perception ya TB nĩ gĩkorora. TB hatirĩ kĩga gĩtangĩhutia nĩ TB. Tanuka irio icio wega ũtanameria. Tiga mũkoroko. Tafuna chakula. Nĩ kũrĩ mũrimũ wĩtagwo broken heart syndrome. Hala andũ arĩa mena cancer ya mahũri 85% nĩ ũndũ wa thigara. To nginya rĩrĩa ũrwarire waigwo gĩtanda-inĩ. No ũke for prevention. Right. It's better than cure. Nĩkĩo tuga andũ nĩmagĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩmenya magĩthiaga check up even at least once a year wathiĩ check up karorwo. Nĩ tũkwaria ũhoro ũngĩrigitwo atĩa ũngĩteithĩkĩra ha. Nĩ ũndũ wa kũramata ũgima mwega wa mwĩrĩ nyitanagĩra naniĩ wa Gĩcũ wa Kariũki mũthenya wa Kiumia thinacara nginyagia thaa 1 cia hwaĩ-inĩ haha thĩinĩ wa tabarĩra ya riri na ũgima Kameme TV mũthegi wa rũrĩrĩ.
Tugithie na mbere na itena ria gatatu ria Mutamburuko Wa Mohoro ni ati uheani wa mai kuri makiria micii 5,000 mwena wa Eburu Naivasha ni uthararite kumana na ngucanio ya mugunda hakuhi na iria ria Naivasha kaunti-ini ya Naikuru. Ngucanio ino icungirirwo ni gicunji kia mugunda kiria kiegwatirwo ni mwonjori umwe uria wacokire gukura miberethi ya mai akiuga ni mekiranire ngirimiti na kambuni ya Kengen ruguru rigi uhuthiri wa mugunda uyu. Kamanda kumana na ndugamano eno riu mathibitari mathukuru magukomwo hamwe na biacara irio gwatini wa kuhingwo mwena ucio kuona gutire na mai magutheria ona kana makuhuthira. Makiria ma micii 5,000 kuma itura-ini ria Eburu gicigo-ini kia Naivasha kaunti-ini ya Naikuru ndionete itata ria mai kwa ihinda ria ciumia 2 hituku. Thina uyu umanite na ngucanio ya mugunda iria yeyumiritie thutha wa mwonjori umwe uria wegwatire gicunji kia mugunda mwena uyu kurugamia mihang'o ya uheani wa mai kuri aikari akiuga ni mekiranire ngirimiti na kambuni ya Kengen iguru rigi uhuthiri wa mugunda uyu. Vile watu wanahangaika, wote wanalia moreu, fungua maji, ruhusu Kengen waingie, watupigie maji, ndio at least tuokoe hiyo uhai yote. Nasikia ni mbunge fulani amefungia watu ya Kengen mahali ya kuaccess ile pump. Hii shamba hata tunaweza mrudishia pesa arudi mahali alitoka. Kama hii shamba kuchukua ndio itafanya atufungie maji. Kuhana uguo aikari aya no maugite kuri na ngucanio ingi igi uthondeki wa hinya wa thitima kugerera kambuni ya Kengen iria kurerikana yahota gucungiririo gwati wona mihang'o ya weji ya biriria. Vijana kama sisi ambao tunatarajia sana tunapata kibarua pale kwa kampuni ya Kengen, hatuwezi fanya kazi kwa sababu pia Kengen anatumia hii maji. Tuna watu wanataka kukura pale ambao wanaajiriwa pale. Kampuni ile kama ile ikisimamisha kazi kwa sababu ya maji, sisi vijana tutaumia. Kuringana na umwe wa ikaria ya Joseph Mushedo, makoretwo makigunika na mai maya maria maumite iria-ini ria Naivasha nginyanagia micii-ini yao kwa ihinda ria miaka 40 na uguo ti undu wa kihoto kuona makiniara miberethi-ini iria matambiirio. Kuna mtu ambaye ako na nguvu sana serikalini, hatingiziki, na huyo mtu ndio amenunua shamba. Tuko na hasira, lakini nafikiri serikali kutoka siku ya leo watachukua hatua. Akiaria ihinda-ini riu MCA wa wadi ya Eburu Michael Gathanwa ni ugite riu mathibitari thukuru itiganite cia gukomwe hamwe na biacara nyingi irio gwatini wa kuhingwo kumana na thina munene wa mai urio cungiriirio ni ndugamano eno. Pale hospitalini nilijionea mimi mwenyewe juzi tukiwa tumeenda pale, ati mwanaume anaambiwa kama unaleta mama kwa hospitali ajifungue unakuja na mtungi ya maji. Riu aikari aya ni maikiti hoya kuri muigithia urio cungiriirie thina uyu etikirie kambuni ya Kengen ihingurire mai kuma miberethi-ini ino niguo matige kunyaririka ni wagi wa mai. Ebu imagine bibi yako ako kwa hospitali akijifungua na hakuna maji, umetufugia maji hata kama hujalipo ama unataka kulipwa. Ebu kumbuka the community. Handu-ini ha Kameme TV jitagwo Gathoni Wang'ang'a. Kungi nakuo andu 8 ni makuite na angi 6 gutigwo makihonia nguraro njuru kumana na mutino wa barabara uria urahanikire itura-ini ria Ngewa Githunguri barabara-ini ya kuma Ruiru guthie Githunguri kaunti-ini ya Kiambu. Kuringana na munini wa kamanda wa borithi sub county-ini ya Githunguri George Koroze odumwe na andũ arĩa mareyoneire mutino uyu urahanikire mathaa-ini ma thaa 1 cia hwaini na uracungĩrĩirwo thutha wa matatu imwe kuguthana na ngari ya mundu kĩũmbe gukirikana ngari yo nini irathia na thibidi ngananie. Yakoro ya hituka ha rugongo na twarana na mutumia mundu cina twara ngari uyu tugikinya ha niguo watũrakora cia guthanira turakora no kosi ni ya ngari no nini ni yakora matatu kiamata imite na Ruiru dereva wagaria kumweherera riu nake ana mwana kuna kona mukora tumekuta watu wakitolewa kwa ndani, sisi tumewasaidia kutoa ndio sababu hata sasa hivi tunajaribu kutoa mmoja hapa ameshikwa mguu matatu yuko anaelekea Githunguri kutoka Ruiru anaelekea Githunguri. Sasa huyu hapa ndile ndio alikuwa ametoka Githunguri yameovertake hapa, amekuja hapa sio kama overtaking, maana kulikuwa na load, amekuja mbio sana mpaka ameimba pande ile. Sasa kurudi pande hii
akaikuta matatu sasa. Matatu kashindwa na akajaribu kumhepa. Bila amemgonga kamrusha huko kwa mtalo. Watu wote wameokolewa kwa gari isipokuwa pengine hao wenye sasa wanajaribu kung'ang'aniwa kutolewa hapo. Of which hadi hao wenye wameokolewa pia tunawawishwa quick recovery na pia wapone. Poteza watu 8 na wale tumeconfirm kwamba wamejeruhiwa. Tugitigana na icio mwiroreri ni njuiwe ni ui ngui wega onokorwo gwaku gutire ni ui kwa jirani yaku ni kuri ngui na ngui ni kindu kia bata makiria hari kugacirithia ugitiri ona ningi ni murata wa mundu wa hakuhi makiria no riu kambuni imwe kuma bururi-ini wa Dubai ni thondekete robot muthemba wa ngui iria tanyitwo kuhuthika guteithiriria hindi ria kungigia na mitino ta ya mwaki kana nduthuko cia bomu na mundu gitwa gitawa Njiko ni oratuhe riboti ino. Yoekaine ta murata wa gite kia mbere ni wihokeku na ngwataniro kuri mundu. No riu kugerera uthunduri mundu ni agite na murata ungi oekaine ta Frankie athondeketwo ni kambuni ya mitambo ya kiriu kuma Dubai ya Preside kora ena hoti wa guthaka kura munduro na mitugo ingi ya ngui ire imenyeretwo. Tiga kwaga hoti wa kuigwa kindu gikinunga Frankie ni ngui itaheagwo irio uthambio kumirigita ona kana kumitwara icera kuona ihuthiraga hinya wa battery mihango-ini itiganite. Be used for agriculture in terms of it can be sent to farms. I know Kenya has a lot of farms, right? So it can go in Kenya and it can survey the crop performance, right? How the soil is doing, how the crops are doing. Frankie ni uthunduri wa kiguni makiria mihango-ini ya kuhonokia andu hindi ya mitino ya mwaki tharikira cia itoi na kundu kungi ugwati kuri andu na ngui iria tumenyerete. Situations wherein it is a little risky to send humans or officials to go inside a risky environment, you can send Frankie in and it can live stream images what is happening in the area for you. Mugaro na ngui iria imenyeretwo Frankie agathikitwo mutambo wa kuhura mbica undu uria uteithagiriria ugitiri iwanja-ini cia ndege na cikaro cia muingi. You have, for example, a fire and you're wondering if there are people left in the fire, or if you're concerned about dangerous, a leak of hazardous chemicals or something like that. Frankie can go in and he can identify, not only the individuals that are in danger, but also can give you information about what might be happening with those individuals. Are they moving? Are they going in different places? Without hurting a human getting hurt, and he can easily survive that and come back and give that information to a human being so they can use it for making decisions. Enoritu wa kilo 6 Frankie ekiragwo hinya wa thitima ta thimu na ukorwo no hoti wa kuruta wira makiria ma mathaa 24. Inside Frankie we put intelligent artificial intelligence algorithms to do facial recognition, identify people, and be able to report activities. Athunduri aya moigite guthoma kuhuthira Frankie ti undu muritu kuona ari na ibuku ria gukuone mitaratara ya kumuhuthira. He can go in, surveil the area, do some patrolling for you, help forest officials, prevent poachers, hunters, also give some live information about how the animals are doing, right, in the parks and areas. Uthunduri uyu wambiriirie mwaka-ini wa 1999 riria ngui muthemba wa robo aibo athundurirwo no uthuthuria makiria no urathi na mbere gutigirira wagiriru wa ngui ici no wakinyanira na wa kwihokwo na kwa ihinda riri gucemania na Frankie bururi-ini no ta kiroto. Frankie allows you to perform 24-hour surveillance of any different location and then provide that intelligence to the back-end system, which allows you to analyze it and tell you who did that and when it happened, so you could record it for future activities. If you have hundreds of Frankies across huge areas, you needn't even have a person sitting and viewing all those cameras. So our algorithm is so intelligent that only if any alerts or threats or incidents are detected, it will automatically send you alerts. So it can be left unmanned. It is very safe. As a company, we also take pride in following ethical and responsible AI frameworks. So we follow that and we ensure that Frankie is going unmanned but is safe and secure. No ugikorwo ni urenda Frankie no shiringi milioni 10.9. Can do up to 5 to 6 kilometers. This is a small, cute, indoor plus preventive maintenance dog. This kind of model Frankie predominantly indoors and it can run fast and maybe routine, say, oil pipeline inspection. So that much it can do, but there are bigger dogs also.
So it depends on your problem and your use case. So if you want to go into buildings which are on fire, we have fireproof dogs, we have waterproof dogs, we have outdoor resilient robust dogs. So it depends on your use case and the range. From 6 km to 20 km, our dogs can do that for you. Ripotera Kameme TV, Jota Getau Wawajiko. Frankie nĩ ngui njega kũrĩ andũ arĩa matendete hihi kwĩhĩra ngui ciao cieka atĩ matongoretio nĩ nyina irimũ maitwa rĩarĩa kĩrurĩ no ningĩ bata wa ngui nĩ gũkũga. Frankie nĩ arabatarĩkĩrwo kanyamũ kangĩtũma akũgage nĩguo andũ aingĩ tũrĩ iguoya tũbataraga tũkamenyaga nĩ yakũga koguo mũndũ ũcio nĩ amenya kwĩ ngui na kwĩ na andũ. Twambe tũikĩrie tũgĩcokereria tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia iharo-inĩ. Ni mapesa? Ni madona ni. Safi tasema this is the biggest lottery in Kenya with a grand mega draw of 200 million. Tuko na hourly wins za 1 million every day, every hour. On top of that, shopping vouchers. Catch Lotto live every Wednesday, every Saturday at 10 p.m. Oh yes, ni kila Wednesday, kila Saturday saa 4. We, unakojea nini? Nina furaha na shukrani kuwa ulizaliwa, kwamba upendo wako ni wangu, na maisha yetu wawili yamefumwa na kuunganishwa pamoja kama nyuzi za uteo. Na tuombea dua kwa Mwenyezi atupe afya na maisha marefu yenye furaha na baraka tele. Ili kuset furaha kama sikiza tune yako, dial *811 *619#. Niĩ Sunday ndonire ndandĩkwo namba ya 07 igĩũka icio ingĩ ngĩũria Ngai nĩ niĩ ngĩrwo atĩ wĩkũ nĩ wĩthaga tatua nĩ ũkoretwo ũrĩte ngĩmenya nĩ mĩkora kwanyu nĩkũ ngĩmera kĩirathe to gũtirĩ mũndũ no rĩrĩa ndaiguire nĩ ndoyona Kameme FM ngĩona namba ciakwa cia mbere Ndeia Ngai wende nesa no kũrĩra ndarĩrire nĩ ingĩra mũndũ ndakae gũkua ngoro ũthanaga 10 ũthana kĩbaũ ũthana 50 na 100 ũrĩtuĩka mũcindi mũthenya ũmwe. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Siraheli sindonyo, siraheli sindonyo, walieko agadia otobetono turagitagwo thata rĩu nĩ ithuĩ tũrongithia ciana vale yako kokoye yokalai kwa mkubwa DSM Place 4 floor tokana gatho nĩ kũnduta hatĩka-inĩ. Karibu sana nĩtũkwendete mũno wa mweroreri wa Kameme TV tũkwendete mũno na ngoro citũ ciothe na nĩkĩo tũkenaga mũno rĩrĩa tuoka Sunday tũkanyitanĩra nawe tũkagoca Ngai hamwe tũgakũngũĩra mawĩko ma Ngai tũkariganĩrwo nĩ stress tũkariganĩrwo nĩ monene no nyinyi witũ. Na hero boko guthakira yes bomwire tu ina wega muno weta gwate no male kwelolela magegele urathimwo nĩ mũthenya ũrĩa ndatwarirwo kanitha-inĩ ngĩrwo kwĩ Ngai ithe mwana na roho mũtheru.
Mwirori mwendega kunyita ugeni tucenjie gia tuingire iharo-ini tumenye na kuo kuhana atia na tukiambirĩria ati muhotani wa maita meri wa ngerenwa ya Olympics mahenya-ini ma mita 1500 kuma guku bũrũri-inĩ Faith Kipyegon ni arabunjire rekodi ya ihenya rĩrĩ Hwaĩ Waina hindi ya mahenya ma mũthiũrũrũko wa Diamond League maria maraharĩrĩirio mũciĩ-inĩ wa Florence bũrũri-inĩ wa Italy. Kipyegon arabunjire rekodi ĩno akĩhũthĩra ndagĩka 3 na sekondi 49.11 na gũteanĩria rekodi ya hau kabere ĩrĩa ĩigĩtwo nĩ mũteng'eri kuma bũrũri wa Ethiopia Genzebe Dibaba. Mwangi Ibrahimu niwe ũratwambĩrĩria mathako na ici. Women's 1500 gets underway. Ngũthi ya mahenya ma mita 1500 kuma gũkũ bũrũri-inĩ Faith Kipyegon nĩ arandĩkithirie rekodi njerũ ya ihenya rĩrĩ thutha wake kuoya kahinda ka ndagĩka 3 na sekondi 49.1 mũthenya wa ira mahenya-inĩ ma Diamond League bũrũri-inĩ wa Italy noguo gũbunja rekodi ĩrĩa yaigĩtwo nĩ mũteng'eri kuma bũrũri wa Ethiopia Genzebe Dibaba mwaka-inĩ wa 2015 mwena wa Monaco ya ndagĩka 3 na sekondi 57. Faith Kipyegon charging to the line. Is it going to be a world record? Yes, it is! She smashed it! Kipyegon arambĩrĩirie rũgendo rwa kũiyũkia rekodi ĩno mweri mũhĩtũku thĩinĩ wa mahenya ma Doha Diamond League thutha wake kuoya ũtongoria thĩinĩ wa mũrũgamo wa mahenya ma airĩtu na gũtuĩka mũtumia wa kerĩ mũteng'eri mũno thĩ yothe. All time. Sensational. Hotani ũyũ wa world record nĩguo ũndũ ũrĩa ũratigarĩte thĩinĩ wa kabati ya ngerenwa cia Kipyegon amu nĩ ahotanĩte mahenya ma thĩ ng'ima mwaka-inĩ wa 2017 na mwaka mũhĩtũku hamwe na ngerenwa cia thahabu maita merĩ thĩinĩ wa mahenya ma Olympics mwaka-inĩ wa 2016 hamwe na mwaka-inĩ wa 2020. Ask any more of an athlete than a personal best in a major final. Akiaria thutha wa ũhotani ũyũ Kipyegon nĩ athinyĩrĩirie atĩ we ndararĩ na itanya rĩa kũiyũkia rekodi ĩno na mwĩhoko wake ũrarĩ kũgeria gũteng'era na ihenya gũkĩra hau kabere. I didn't expect to run a world record. I was looking forward to run a world lead.